Asante. Muhorei makofi mega Lady Wanja, adwara matoi, adwara moe Queen Jane, ushoni sister yake. Na
na he mundu ungi witagwo Mishuki Siko ndaigare ngũririkanie ndariĩ ahikia thikũ ici nĩ maunire watho wa mwathani mwendo nĩ ĩrĩ athani nocio nĩ watho kuma kwĩ Ngai ũramwĩra nĩ ũmwendete agakũria ũramwenda wĩnakĩ na thikũ ici matiĩmenya ciahoha titinoma na thikũ ici matiĩmenya tikuoha tikuma arũme othe nĩ maiganaine maitho-inĩ makai ti maitho-inĩ mahiki kandara nĩ ndarega kwaga mbeca thikũ ici ngũkwĩra matĩ nĩ ũrirũ thikũ ici no wendirie higo wĩige mũhiki thikũ ici no wendirie higo nĩguo ikanie mũndũ ũcio kandĩa mũmĩpromote githĩ ndĩ na mbũthĩ arũme othe guoko haha arũme othe guoko haha ũguo kuona mũhiki nĩ gĩthĩna no endirie higo alafu ahiki magathekai rwĩmbo rũrĩ matikũigĩte na rĩera rĩega brother mĩhũrei mũkobi kande asante sana thank you very much asante ũkaha mũndũ wĩtagwo Bonstar ũyũ nĩ rap noma sana Bonstar ũyũ nĩ ũroka gũtũringithĩria rwĩmbo haha rwa rap arũme jeshi ndona ũrĩa mũrainainia mũtwe oka na tũrĩ andũ megwĩtwo Afya Uhai Center Afya Max Products nĩyo twĩna mũthenya wa mũthĩ nĩ tondũ wa ndawa oro ũndũ ũmwe na ndawa ciakue na Bonstar nĩ wei very good nyonete mwanake ũtaraia nĩ ngenagia mũno kidogo kaha na nĩkĩ mĩbuto ĩno yothe mwagĩtarũka kũrathia atĩa mũnene kĩmwatarwo mĩbuto yothe twende kazi DJ twende kazi DJ ama upigwe wewe DJ weka wimbo ama upigwe DJ utapigwa wewe DJ utapata mabare DJ wewe ndukimeraga ndukimurutagĩra wĩira wĩtagwo atĩa mimi naitwa Bonstar official Bonstar ni BORNSTAR official unatoka mtaa gani Bonstar juu uko ni Juja ama ni wapi hapana mimi nimetoka huku Thika Thika unasoma kabisa unasoma wapi KMC Kenya unapiga mass communication unataka kuwa mtangazaji kabisa noma sana DJ utapigwa wewe pale umefanya confusion nenda kidogo usote alafu ndio unakuja Alice Wani Nefe oka nigetha turinirwo ni superstar witagwo Man Gikogi Master oka ha Alice Wani Nefe nake niwe oyo nena nguo ciake marabangite mena aini dancer enzake DJ twende kazi Kwenda
kuna feel farm. Gerifisa na mafisi wana confirm. Twende hivi kuna full farm. Mali safi side gani mwita kam. No makali ni mataska tuna sip sam. Nishapita no yo mrembo na yo deal done. Kani majina kwa mziki mindo starbone. Tuna kill come cruise mindo carbon. Niko studio ndaka swan kani hita kwa yo town tuna drop down. Rusha hedi na mateke kuna feel farm. Rusha hedi na mateke kuna feel farm. Why you form? Asha sema ngong. Bonga na madam nika.com. Alitisha form anawasha ndom. Moshindo ina chrome. That's true this crew ni ya ulevi na maflu. No makali ni mataska tuna sip sam. Rusha hedi na mateke kuna feel farm. Gerifisa na mafisi wana confirm. Twende hivi kuna confirm. Mali safi side gani mwita kam. No makali ni mataska tuna sip sam. Rusha hedi na mateke kuna feel farm. Gerifisa na mafisi wana confirm. Twende hivi kuna confirm. Mali safi side gani mwita kam. No makali ni mataska tuna sip sam. Nishapita no yo mrembo na yo deal done. Kani majina kwa mziki mindo starbone. Tuna kill come cruise mindo carbon. Niko studio ndaka swan kani hita kwa yo town tuna drop down. Why you form? Asha sema ngong. Bonga na madam nika.com. Alitisha form anawasha ndom. Moshindo ina chrome. That's true this crew ni ya ulevi na mafru. No makali ni mataska tuna sip sam. Rusha hedi na mateke kuna feel farm. Gerifisa na mafisi wana confirm. Twende hivi Haya DJ shikilia DJ. Haya piga hivyo freestyle bila DJ. Piga twende kazi. Mali safi side gani mwita kam. No makali ni mataska tuna sip sam. Twende hivi kona confirm. Mali safi side gani mwita kam. No makali ni mataska tuna sip sam. Yo man, nikimutaramu hora makofi. Hora ikade na makofi mega. Yeye ni student anasoma pale Kenya Institute of Mass Communication na pia bado ni mwimbaji. Asante sana. Una jambo lingine unataka kusema? Mimi naitwa Bone Star Official kila mahali. Mnaweza nifollow kila mahali Bone Star Official. Asante bro, inakuwa hivyo basi. Asante. Kazi inapigwa hivyo. Mohora makofi mega brother Osio. Haya hena jabai tago DJ shikilia Gokomodo Gokomodo DJ, let's go. Haya Gokomodo, twende Gokomodo. Gokomodo. Chodie Gokomodo. Chodie. Aha, chodie. Euneginwa Usio ni musene Na besa siakwa Isio ni ukonen Euneginwa Usio ni musene Na besa siakwa Isio ni ukonen Digetwira ngobe Korea nyuba Nago kwa kamage Kaideke hao Digetwira ngobe Korea nyuba Nago kwa kamage Kaideke hato Tigana nake Kiongo ni ukugea Tigana nake Kiongo ni ukugea Ona mwero mwe Iwa jabe mwe Ona mwero mwe Iwa jabe mwe Fanya hivi, katika Twasemanirie haria kirwara ndorete thika nake akijita nake akijira mathina make tondu ndi mundu ngikimuteithia nikimwekaga muhibanirie munyitanite ciathe mugithekaga nikimwekaga muhibanirie munyitanite ciathe mugithekaga tarora guoko nikinyitite ino ni nyundo nguku na no nguguthe ono ngigutha uyu ni wakwa ono ngigutha uyu ni wakwa vini watigwo vini etekera vini watigwo vini etekera.
Haya, asante sana. Thank you. Gukumuru muhuri makofi mega, asante sana. Thank you. Haya, tukimere ugu ati. Mo subscribe YouTube yago kai doradikania ni ndihingite nyororo. Mo subscribe YouTube yago Gukumuru, mo like na mo share na TikTok muno na mo na Facebook jetagwo Gukumuru official na waithiramu ithirania ni anyandikite. Very good. Thank Asante. you so much. Asante sana. Thank you Gukumuru. Ucio getagwo Jedida DJ. Jedida. Wapi Jedida? Jedida. Asante DJ. Ciothe ciathĩ mũtongora mena gũnduma kenagia acio wĩra na wa gũthugunda maũru ngoro ciao ciganagĩra cianyarira amania gĩtarĩrio yarĩ mũtĩku mũthamaki na nena nĩ mamũiguĩte ona nĩ ndĩtwo mareanĩre na Esta macio mothe gũtirĩ wa mwakaga aratakia makĩmũta negoteithia mũndũ o hĩndĩ ya amani nake akĩingĩra na mbarathi yaku ĩrĩa njega mũno acokerie ũrũrio kũu matũũra-inĩ na hagĩe mũndũ mũnye kĩanagĩrĩra ũũ nĩguo mũthamaki atĩithagia andũ ta mwĩrorerei ũrĩa ũtĩithĩtio gũtirĩ arĩa kĩhoru mũmenye Asante sana. Muhuri makofi mega, muhuri makofi mega. Na nĩ tondũ ũrĩa tũrathiĩ na mbere tũkĩte gũkũngũĩra mĩaka 25 ya ũtangathi wa Waithĩramu Ithĩrania. Rekei tũhũrĩre Bishop Reverend Lucy Wangunjiri kuma Kameme kayo ka mũingĩ makofi mega. Wapi kelele? Asante sana DJ, tupatie Charles Gĩchina all the way kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a DJ na agĩũkaga twĩna andũ aingĩ mũno tũrorereria mokoke haha nĩgetha twambĩrĩrie na mũthenya wa mũthĩ nĩ gũkorwo gwĩ kwega. Inyuĩ mũratwĩrorera kuma kũrĩa kwa Barothi Facebook page, Barothi wa thayũ, asante sana. Inyuĩ mwĩ mũciĩ twĩ gũkũ nĩ tondũ wa Waithĩramu Ithĩrania tũgĩ-celebrate kana tũgĩkũngũĩra mĩaka 25 ya ũmemerekia wake. Na nĩumagarĩtio nĩ aini aingĩ, atongoria aingĩ, aini aya tugaga marambĩrĩria kana upcoming ona arĩa marĩ makĩrĩ gũkũ mũthenya wa mũthĩ. Ũguo tũnengera mũndũ ũgwĩtwo Charles Gĩkũgi oke aringithia rwĩmbo rũmwe akorwo ndarĩ ready. Tũnengera mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo very good, twende kazi. Oka ndio kĩocio. Oka haya Sunny on the beach kabisa, yende sana
Kairetu karia urona haria gatheũkĩte ũguo kaigĩtwo nĩ gĩtanga fulani mũmbunge wa kwanyu kaundo ũngĩhutĩrĩria ũtarĩ na kĩndũ mini nake nĩ arakiugire ndoteganirie nĩ menopause ya mũndũrũme nĩ wareti wa kĩhara na motũkie ũũ na ndũngĩhika menopause ya mũndũrũme nĩ wareti wa kĩhara na motũkie ũũ na ndũngĩhika. Mũndũrũme moaga maingĩ na gokĩra bata mũnene no kwĩmenya wĩtĩkĩre gũtirĩ ũciaragwo na kĩndũ no kũhanga kuongerera ũgĩ mũnini na kũiga hitho menopause ya mũndũrũme nĩ wareti wa kĩhara na motũkie ũũ na ndũngĩhika menopause ya mũndũrũme nĩ wareti wa kĩhara na motũkie ũũ na ndũngĩhika. Asante DJ, shikilia DJ, shikilia. Asante sana no tuthiete wega na muririkane guku turia tukanu ona twaigua tukiuga bwana asifiwe ukaroga mundu ucio ungi wi hau hakuhi nawe no igua ndagakorwe njombe uguo korwo ina gathimu ugeka atia ugakumenyerera ugeka atia atekei gathi ndukanjire uguo DJ twende kazi wapi makofi Fafa diokeria motorera wako Dina oira wale diokeria Fafa Aini ndakuoya ni ndanyitie diokeria motorera yo wako mwathani tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga na nĩ ũkũndiokeria maũndũ makwa mangĩ Aini ndakuoya diokeria mũtũrĩre ũyũ wakwa wagĩrĩre ndĩna wĩra wa andũ arĩa ũriũkĩirie mũtũrĩre ya ũkinya ĩkagacĩra Ngai ũrĩa waire maembe momo muoyo ndagũthaitha ndiũkĩria mũtũrĩre wakwa nĩ njũĩ wandiũkĩria ndũ nĩ marĩ ũranagia Ngai ũrĩa ũriũkagia na nĩmekũmũmenya ndakuoya ndiokeria mũtũrĩre ũyũ wakwa wagĩrĩire ndĩna wĩra wa andũ arĩa ũriũkĩirie mũtũrĩre ya ũkinya ĩkagacĩra wapi makofi kwa Yesu haleluya Ũngĩndiũkĩria mũtũrĩre wakwa maũndũ makwa nĩmekũgacĩra mwathani mũtũrĩre ũyũ wakwa nĩkũgĩa cama na ũriũkio wa mũtũrĩre wonekane ndakuhoya ndiokeria mũtũrĩre ũyũ wakwa wagĩrĩire ndĩna wĩra wa andũ arĩa ũriũkĩirie mũtũrĩre ya ũkinya ĩkagacĩra. Asante sana, thank you Charles. Mohorei makofi mega bwana Charles. Haria hothe ongikorwo ri marakarereke marikire. Ai, ruiro. Haya, haria hothe ongikorwo ri marakarereke marikire. Wapi makofi ya wahome wa Mainge baadaye. Wapi makofi ya Phyllis Mbudhi, makofi mazuri. Wapi makofi ya Shiro wa GP. Wapi makofi ya Sami K. Wapi makofi ya Samido. Wapi makofi ya Waithaka Wajeni. Wapi makofi ya Jose Gatutura. Acio thone meguka handu hariko. Ano mbere ndareke tuthi tunyitane na wa mucie. Wa mucie. Haya wa mucie Benson. Karibu sana wa mucie Benson.
Baby Tops muthoni wake pamore karwimbo mukurino makofi mega Wajiko wa Gitonga na tangathi acio angĩ othe nĩ megũkorwo magĩũka. No in the meantime nĩ wega tũkaribithie Wacoro wa matha no ũtanoka amba ũke haha Julius ZT ũkaũgeithia andũ gwetha wageithania kuma hau wĩte mũndũ gwĩtwo mingi mingi ũcoke ũikare thĩ ũka haha Julius Zulu Thiongo ũgeithia andũ wageithia andũ kuma hau ũtwĩtire mũndũ gwĩtwo Kimondo gikiuma tondu nawe miaka 20. Wapi makofi mazuri ya Zulu Thiongo? Wapi makofi? Asante sana. Thank you. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo ruiru. Njitagwo Zulu Thiongo, ndaturaga kuria gwa ceceni ya kiriria kuria kwa Inoro. Na miaka yothe ni nyonete wihokeku wa Mwathani, nitukoretwo twina waithira miaka mingi muno over 20 years thiini wa memerekia kirio guku guo andu-ini no rutaga mawira matiganite, mawira ma gukomborithia sound system cia muthemba uyu. Na otoguo kurerwo miaka 25 waithira ni onete maundu maingi muno makiria. Amwe a andu aria maroya mbica guku miaka 25 ringi no amwe matiari aciare. Koguo is a long journey that she has gone. Na Mwathani akoretwo mwihokeku miaka iyo yothe. Nderwo ati invite wahomo wa maingi. DJ aiko ina rwimbo rwitagwo Maitu witu ndigagwita ritwa. Rwimbo rutaruharirio ro riu nigetha twite James wahomo wa maingi kana kimundu gikiuma rwimbo rwa mingi. Aya tobie. Bono murega inyuothe. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe kiugo kĩu nĩkĩo gĩtũmaga. Makai mere anokio nĩwacokota kĩrĩro kothe ũnegena gianyina oi nĩweũkota kĩrĩro kothe narĩ wewe ũmbire ũrumbe nĩmwĩtaga kĩoni wanyoneire Ngai wakwa wakene ugatigirira ni wakiona ndona seneta witu wako ria Murang'a na nowe seneta wa Mathioya na nowe seneta wa Kagio-ini kuria ndaciareirwo Mheshimiwa Jonyo tone ndamuona haha aya riu ndirenda Mheshimiwa uturehera Mheshimiwa waithira haha kana kirehwo ni Wanguku rimwe ona Wanguku no mwega andu a Nyeri thurai andu a Nyeri no Wanguku no Wanguku aya on behalf of Waithira we love you. Where Bishop Pastor